Thengio muno mwirori wakwa Kemno TV Maneyo Kihonia gakunyita ugeni hari uri andu hothe thi andu ya ruma uguo mundu igaga gakunyita ugeni hwaini wa umuthi tukorwo tukinyitanira kwaririria uhoro uyu Maneyo Kihonia thini wa tabarira ya kumurika na otoria ngoretwo ngikwerethera ciuria njokagia kuringana na uria iroka kana uhoro muno heanaga toria andu maroria ciuria tondu uhoro uyu ni andu manyite tini nyite kana Ngai anyite already ngiaria uguo ni ndiramenya uria ndiroiga na Ngai ni uguo ndiroiga ona muno na mwena wa nduma ni ukoragwo ukimenya koguo riria ngwaria ngorwo ngieria nigetha we wi hau igue utaukwo na tukorwo tugithii na rugendo rumwe ni hakoretwo hena kaundu karitu thini wa mundu uria ukoretwo tugicemania nake thini wa nenda-ini cia ukinyaniria uria tutambanitie nake o haria kiambiriria mundu uria tutambanitie nake haria kiambiriria ni hakoragwo hena kauritu muno kunyita na andu aingi amakona uhoro uyu anga kai uhana atia uhoro uyu kai urathie atia magakorwo makiuria ciuria nyingi muno ni heana namba ya kurio ciuria na ciuria ingi mundu akona ni ndacokia na ingi ndicoketie ina mundu ungi no akorwo akirigwo ati ciuria icio niki utacoketie ni ukorwo ni ngoretwo ngithagathaga nyonanirie mwerekera uria tubatie guthikiriria naguo uhoro tondu uhoro uyu uthondeketwo na njira ya ati mundu wothe anyite na mundu wothe akorwo agitaukwo na akigua tunyitane wega either wi ha kana ha either wi yu kana no uhoro uyu ubangitwo na ugathondekwo ukagerio maita maigana ona ukoneka wi mukinyaniru wa gutaukwo ni mundu wothe mundu wituaga wina roho na mundu utari ona mundu wina roho andu acio othe makorwo magitaukwo niki tukoragwo tukiuga no thina ukagira ati umuthi uyu na wangora ngiaria ndui niki ndiroigite ira kana thini wa video ya mathaa meri ugaikara thi guthikiriria kiugo kimwe no ndunathikiria kiugo kiu gitanagwetwo he kwiritwo atia hau mbere na ni thina ukoretwo wiguo ona Bible igithomwo mundu ndabuataga mutaratara wa kumithoma riu kuringana no ciuria iria ikoretwo cigiuka ni wega tabarira-ini ya umuthi kana kuma umuthi kwenderea njerethere uhoro wega kana njerethere uhoro nguithitie kana njerethere uhoro na kirathi gia thi tari ngumbaru atoria rwimbo haria ruraina ati mayo horo tari ngumbaru ici ndukaria na thimo nigetha aya maririkane no ria toy amenye githemba kiu nigetha tuhota kumenyithia andu othe ni tukwaria na njira huthu ti ruthiomi ndiracenjia kana njarie githwairi ati kana njarie githungu ndirahuthira o ruthiomi rwa Gikuyu no ni na undu muhuthu nyita wega uhoro uyu hindi ria uraigua ukiario kana uhoro uyu riria tukwaria kando na meciria mandu makoretwo magiciria ati ni mbara nyambe ngwire number 1
hatikoragwo he mbara ona hanini, ti mbara. Ũhoro ũyũ tũkĩraga tũgekĩra nenda-inĩ, mũndũ akarara agĩthiĩ, mũndũ akoya ngari agathungũka agathiĩ akĩheanaga ũhoro. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: wa mbere nĩ gĩtũmi kĩa mũtũmbi ũhoro ũcio ũheanwo. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ we ũthiaga kanitha, nyita wega, we mũcirika, tũnyitane wega, na mwambe mũnyite wega, ti mbara ona hanini, ti mbara. Tondũ ona okorwo nĩ mbara, niĩ ndingĩrũa na ndirĩ mwĩtĩkĩrie kũrũa na mũcirika, ndirĩ mwĩtĩkĩrie kũrũa na mũcirika atĩ ĩkorwo atĩ nĩ tũratihania. Ona mũndũ ũngĩgũthwo kidogo, aiguĩte atemangwo kidogo nĩ mũhunjia kana nĩ aheani ũhoro ũrĩa mekuo, acio nĩo mangĩkorwo magĩtihio kidogo, no tiwe mũcirika. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũndũ wothe ũkĩraga gũthiĩ kanitha e mũcirika, namba nene ta gĩcunjĩ kĩa 90 ĩkoragwo ĩgĩetha Ngai. Makoragwo nĩ serious, nĩ Ngai maretha. Tũnyitane wega. Mũndũ ũthiaga Friday mũthigiti, mũndũ ũthiaga Saturday thunagogi na kanitha, na mũndũ ũthiaga Sunday kanitha. Andũ acio aingĩ ao, namba nene yao makorwo magĩetha Ngai wa ma. Noguo nĩguo gũkoretwo. No resort kana harĩa aumagĩrĩra nĩ Saitani ona no ndamenye. Na nĩkĩo ũhoro ũcio wakinya hau, Ngai abindire akire ngina ũhoro ũgoka gũthondekwo. Rĩu nĩ gwagĩkĩire mũthenya ũmwe tũgĩgĩũka kana ngĩgĩũka kwanjia gũthondeka ũhoro. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Ngĩũka gũthondeka na kwarĩrĩria ũhoro. Angĩ makĩnyita na njĩra njũru, angĩ makĩnyita na njĩra njega. Ona gũtuĩka o kĩambĩrĩria andũ hakuhĩ othe mambĩte kũnyita na njĩra njũru. Tũthiĩte ũguo andũ magathiĩ magĩtaũkagwo o ũrĩa Ngai arathiĩ agĩteithagia. Na andũ angĩ nĩ guoko kwa Ngai gũkorwo mũndũ anyitĩte ũhoro ũcio. Nĩ Ngai tu kwenda. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ wĩ mũhonoku mĩaka 20 no ũcoke kwĩrwo ndũrĩ mũhonoku, no Ngai agũteithirie. Hĩndĩ ĩrĩa tũikara thĩ kana rĩrĩa ndaikara thĩ kuuga ma nĩyo kĩhonia, na ndanjia kũhũthĩra nenda ĩrakinyĩra mũndũ o wothe, wambe ũmenye na wĩkĩre meciria-inĩ maku, kĩhonia kĩa maũndũ mothe no nginya kĩoneke. Kĩhonia kĩa maũndũ mothe no nginya kĩoneke. Wanaigua ũhoro wĩgiĩ atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhanda ũthamaki wa thayũ, ũkamenya kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe nĩgetha tũkorwo twĩ thayũ-inĩ no nginya kĩoneke. Thibitarĩ ihingwo, thibitarĩ kũhingwo ti atĩ nĩ arwaru mathiĩ makahonere mĩciĩ, nĩ gũkorwo gũtarĩ na arwaru. Borithi ihingwo, ti mĩkora ĩkoragwo atĩ rĩu ĩna rũtha rwa kũiya, nĩ gũkorwo gũtarĩ mĩkora na mawaganu mangĩ. Maũndũ macio mothe marĩa makwagarara watho makorwo magĩthira. Rĩu rĩ, hau nĩ kũhutĩrĩria, nĩ tũgũka twarĩtie maũndũ macio mothe. Rĩu rĩ, nĩ twagĩkinya kana nĩ ndaikara thĩ, nĩ ndanjia kũheana ũhoro, no ndĩrahe andũ arĩkũ ũhoro? Ta tũtege wega, ta tega gũtũ wega nĩgetha ũnyite harĩa mbara yumaga. Nĩ ndaikara thĩ kũheana ũhoro, no andũ arĩa ndoka kũhe ũhoro nĩ arĩkũ? Namba ĩmwe, nĩ mũndũ mũrogi no nĩ mũhonoku, nĩ mũndũ mũici no nĩ mũhonoku,
na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ mwagarari watho no nĩ mũhonoku. Rĩu hau nĩ ha wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa warutirwo nĩ Musa, nginya gũkĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jesũ, in quote Yehoshua. In quote nĩ Jesũ, Yehoshua rĩtwa rĩake, kana njuge mũrũ wa Ngai. Wĩra ũcio ũgakorwo nĩ ũraritũha na njĩra ĩrĩkũ? Musa akĩaria aragĩria andũ maramenya nĩ morĩte kana matiũĩ mĩtaratara, koguo nĩ mategaga gũtũ na makahigua. Jesũ agĩũka, wa mbere we mwenyewe oka kũhe andũ ũhoro, arĩa mena ũhoro, okire kũrĩ Ayahudi, koguo already andũ acio nĩ mena ũrathi wa maũndũ macio, koguo nĩ andũ merĩndĩ gũtega gũtũ. Thaa ici ũguo kũhana atĩa? Gũka gũcokia ũhoro, tũroka gũcokia ũhoro wa Ngai kũrĩ andũ maroiga mena Ngai, already mena ũhoro wa Ngai, no woka kuga atĩ nĩguo woka gũcokia. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. No menye atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maumagaraga atĩ mathiĩ kanitha-inĩ, mathiĩ mũthigiti, andũ acio acirika makoragwo marongoreirie mũmbi wa thĩ na igũrũ. No resort hau nĩho hagĩaga thĩna, tondũ hakoragwo nĩ Saitani, na ndauga wega, ũcio nĩguo thĩna. Rĩu thutha wa gũkora maũndũ macio nĩ gũikara thĩ wega na gũbangithio anja nĩ mwathi wakwa, arĩwe nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ, gũbangithio anja ya ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha thĩ ĩno ĩhone na ithuothe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩgetha mathĩna maya mothe mathire, tũbatiĩ kũgera ha na ha na ha. O harĩa ngĩambĩrĩria ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩyo kĩhonia, andũ merwo ma nĩgetha bũrũri ũhone. Hau nĩho ũhoro wĩgiĩ ma nĩyo kĩhonia yanjirie. Ma nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa Ngai ũgakuo nĩ maũndũ merĩ, ũhoro wa direct na wa indirect. Ngiuga ũhoro wa direct nĩ watho, wa indirect nĩ ũira. Nyita wega. O harĩa kĩambĩrĩria ngiuga thĩ ĩno nĩgetha ĩhone, na tũnyitane wega biũ, ngiuga nĩgetha thĩ ĩno ĩhone ĩrabatara maũndũ merĩ tu. Maũndũ merĩ tu thĩ ĩno ĩhone. Maũndũ merĩ tu thibitarĩ ihingwo, maũndũ merĩ tu borithi ihingwo, maũndũ merĩ tu maũndũ maya mabundithanagio cukuru makorwo makĩhuka. Maũndũ merĩ tu tũingĩre ũthamaki-inĩ wa thayũ. Maũndũ merĩ tu. Na ngiuga ũguo ndĩroiga ũguo njũĩ ũrĩa gwĩkagwo. Na ngiuga maũndũ macio mothe he maandĩko andũ mendaga gũtũmĩra mũndũ atĩ rĩrĩ rĩrakiuga ũũ. Rĩandĩko rĩu nina no ngũrutĩre rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa rĩroiga ũguo. No rĩu ngĩikara thĩ kũheana ũhoro, he mũndũ wĩciragia atĩ rĩandĩko rĩu ndirĩũĩ. Nĩ ndĩrĩũĩ brother, nĩ ndĩrĩũĩ mwarĩ wa maitũ, mũrũ wa baba, mwarĩ wa baba, maandĩko macio nĩ ndĩmoĩ. No twana gĩcemania, twanagĩkorwo tũgĩcemania tondũ mũndũ ndarĩ aranyita nĩkĩ ũroiga, tondũ mũndũ ndarĩ arakũ understand, ũgakora mũndũ agĩgũtũmĩra maandĩko, akiugĩte ona, akiugĩte ona. Ta rĩu kwa mũhiano Mathaa, ibuku rĩa Johana 5:46 na 47 ibatiĩ gũkorwo if you trust in Moses, you would trust in me because he wrote of me. Kana he wrote
concerning me. Ndiko ruguo ngiuga uguo nuguo gubatie tete Bible yakwa yandikitwo uguo no ndiroiga uria gubatie kana rendiko riu ribatie gukorwo riandikitwo atia to nimeheririe magikira ritwa believe makiheria ritwa trust ngiuga uguo mundu akandumira riandiko riu akanjira we rĩngĩ ndĩrakiuga believe ukarigwo mundu ucio nikunyitana mutananyitana kaniki ni ndagwa ni ndathoma ndauga yandikitwo believe no gutiguo gubatie ni macenjetie ukaigwa mundu ukaigwa andu ta atano ukarigwo ukagwathia atia ugitumirwo riandiko riu na ngiuga uguo ngikorwo ngina ndina Bible iroiga uguo ndiroiga ndina Bible iroiga uguo no riu nyingi igakorwo ikiuga the opposite no horo cio ugakorwo ugithii uguo taru Johana eno ithano Johana gakorwo ndina Biblia iroiga uguo Johana ithano he wrote of me ukithoma ibuku King James rauga he wrote of me no riu ni mathiaga mahuthitio ti magicenjagio no Johana 14 kwanjia 1 uyu uga mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai Bible nyingi riu iria cirauma rauga ati mutigatangike ngoro etikiai Ngai na already Jesu araria na andu aria mehokete Ngai already riu ngina riu yani gwathi gucenjetio kou gakorwo maundu macio ni ndiramenya uhoro ungiuka kwaria ti guka kuga tau ti kugamba ati uguo urenda ku post naguo ati ndiramenya ata maundu macio mothe ndiramenya na nikio ngakorwo ndoka kwaria gitumi gia njukire kwaria nyita wega tete ni ndire mwaria ati mwega ati ngorwo ati ninjui kwaria muno ati ndu igota ati gukira andu aria angi no gitumi gia njukire na nyanjie kwaria ni tondu ndakorire maundu maria ndirarutwo kana maundu maria ndarutirwo mabatie kurumirirwo timo ngithie guku timo ngithie guku gutire ni wiki atia watua kwaria ugokirirwo tutibatie gukorwo tukiremera Ngai ugokirirwo ta karigo ka ngino kaigua urenda gwitua Ngai ukarigwo maundu ta macio ukarigwo ni kiki kiuru riu thutha uguo ngikiuga atiriri ekenjarie nenda cia ukinyaniria ngorwo ngenjia kurutana uhoro ndirikana muthuri umwe wi ngumo wi nenda-ini o ici kithie gwake kijira by noon ngorwo nginyite ndio ndianjitie ona hanini kuheana uhoro thiini wa YouTube kijira by noon ngorwo nginyite na Ngai niyo ndakinyire kindu githaa gia thaa ithano ni ndakinyite getha thaa thite gikorwo ikiingira uguo ngorwo nyingirite nginyite to nigetha twanjie gutariria andu uhoro wigie gucoka wathani-ini wa Ngai o hindi iyo ni ndanyita anja riu ndenda kumithomithia andu nigetha uguo nyonete kana uguo ndutitwo andu othe manyite na morie ciuria ndiri gucokia ciuria ciothe iria ngurio thiini wa uhoro ucio no riria ndakinyire ngikinya thaa ithano ngikara kuu kero ngina thaa 11 cia hwaini rete ngathi na cora na kuu kijira roho wakwa ni arega roho wake ni arega riu maundu ta macio aiguire ruo muno
na ngicoka riu niguo ndacokire ngioka riu ngianjia gwikira video thini wa YouTube ngioya channel ngianjia gwikia to video kamwe kamwe na uhoro ungi warira wega mundu ungithi haria okiambiriria no ataukwo wega atekura ona hanini no riu thina mundu ra uthikagiriria ni mundu wanyona umuthi kajia guthikiriria kaigua mundu ucio karoiga atia arageria kuuga atia tuicoke thutha kiambiria ria ngiuga kurabatarania cindano igiri otoguo ndoiga maundu mothe makorwo magithira ita wega gutire mundu ona umwe muhingiririe tiga mundu ukurumana ni undu wa uhoro na muno akorwo muhunjia ucio ni raithi muno ti muhingiririe gucoka no ni raithi muno murango wake kana murango wake ukorwo ukihingo ni raithi muno na nigetha kuhinge ciugo ciaririo ni gaturume atiri aria meitirio iruga ati ngithi matiathire ugithi ukirwo ati thii mungani andu angi na kuuguo no horo cio ndwaririo ni muriu na waririo no menyo koguo andu makimenya hau uguo koguo ni cindano igiri irabatarania nigetha thino ikorwo ikihona cindano igiri tu ngitariria ngiuga undu wa mbere uria mundu abatie kumenya ni muru wa mundu nu undu uria urabatarania kumenya tuge no wanjia guthikiriria uhoro umuthi uhoro wigie kwarira uthamaki wa thayu uhoro wigie kwarira kana uhoro wigie revival kiugo kia mbere kiria ubatie kwamba kumenya ni uhoro wigie muru wa mundu nu kiugo giki muru wa mundu nu andu no makihuthie ndi muru wa kiugo ki muru wa mundu nu no menye wega ati ngina aruto enyewe matironeka makihuthira kiugo ki muru wa mundu gaturume no wahuthirire kiugo muru wa mundu akeita muru wa mundu na akiaria koiga akiratha akauga riria muru wa mundu akaguranirio no riria arikirie guthie kwanjirie kuigua ati riria Jesu akaguranirio riria Yesu akaguranirio ukenjia kuhana he kaundu gacenjia na gutiri handu muru wa Ngai augire ati riria Jesu akaguranirio wa mbere kiugo he point yora hau kiria tumaga we mwenyewe erifa ta muru wa mundu point yo ni yora tondu we mwenyewe niwe ita muru wa mundu niki ni tondu ni ahuraga ithabu akamenya atiriri Jesu mwiri ucio ari naguo no wa ihinda mwiri ucio ari naguo appearance iyo ari nayo guku thi yari ya ihinda na nikio ciugo ciake itanyitikaga to ni amenyaga ni agacokio uria atarie kuma o kiambiriria na uria atuire kuma o kiambiriria niwe muru wa mundu ti hindi iyo na mwiri tiguo muru wa mundu hindi iyo ena mwiri ni gaturume okite gaturume nagoka arugamite na gikiritita kia munabii no ni na njira ndikiru agoka na njira iria munabii okaga nayo nigetha mundu ndakarigwo ati ndetagwo rabii kiruo munabii niwe waragia na ngerekano mwalimu akaria gitau kaheana ndeto cararuku koguo kuma haria arutwo andu matinanyita
mũrũ wa mũndũ na injiri yake ndĩnanyitikana ona hanini. Koguo rĩrĩa arĩkirie gũthiĩ injiri yake ndĩathire na mbere, andũ kwanjirie kũhunjio injiri ya andũ kĩũmbe, injiri ya ngarari. Inyuĩ mũroiga atĩa? Yani kwanjirio ngarari nginya ũmũthĩ. Mũndũ akarigwo atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarari atĩa, tondũ gũkorwo kwĩna tuge kanitha ATCK na SDA Catholic Full Gospel already icio nĩ ngarari, tondũ aya maroiga ũũ makoiga ũũ na twaria ũhoro wĩgiĩ Ngai ũmwe. Mau gũkĩhandwo ngarari andũ magĩkorwo nginya matiranyita, gũcoka gũkĩheanwo injiri ya kuga atĩ ũrĩa ũrona nĩguo, maũndũ magĩthiĩ mathũkĩte. Tũgicoke harĩa thutha, tũbatiĩ kũmenya maũndũ merĩ tu thĩ ĩno ĩhone biũ. No arĩkia kũmenya maũndũ merĩ nĩ ituĩka rĩkĩke twĩke factory reset, tondũ nĩ ĩtĩkĩrĩtio gwĩkwo. Ngai na korwo andũ manyita, tondũ ũhoro wĩgiĩ gũcokia ũhoro nĩ mweke mũnene mũno kũingĩra ũhoro-inĩ. Mũndũ no ume koinange, mũndũ no ume waganu-inĩ mũru mũno na ahonoke. Na o hĩndĩ ĩyo mũndũ no ume kanitha araringaga ciama ore. Koguo nĩ gĩkeno minus kana gĩkeno minus gĩkeno kana gĩkeno ona maithori meho matukanĩte, kwaringana na ũrĩa ũkũmahũthĩra kana ũkũhũthĩra mweke ũcio. Mũndũ no ime ararĩ waganu-inĩ mũnene mũno na atuĩke wa kũhonoka na agae ũthamaki wa thayũ mĩaka 1000. Noho kwĩna thĩna mũndũ aigue atĩ ningĩ he mũndũ aigue ũhoro ũcio ũkĩario arumane, ndo takataka nĩkĩ ũrauga we, kaĩ mũkĩigua atĩa maũndũ ta macio. Ningĩ hau no ũgwati, kaba ona ũtangĩiguo, kaba ũtangĩaciarirwo. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ great revival, ũhoro wĩgiĩ gũcokia ũhoro no nginya ũkinyĩre kwĩ kila mũndũ na ataũkwo. Ningĩ tũraheana na ũhoro ũyũ na njĩra ya thĩ. Rĩu rĩ, thĩ ĩno ĩkoragwo ĩgayũkanĩte na ũndũ wa Jesũ no. Jesũ no. Makiuga ũyũ, makiuga ũũ, makiuga ũũ. Kuma kwĩ Mũyahudi, amwe makauga nĩwe Mesia, angĩ makauga tiwe Mesia. Koguo number 1, ũhoro wĩgiĩ kũgayũkana ũroima harĩa, na nĩkĩo cindano ya mbere ĩbatiĩ gũthecanwo nĩ mũrũ wa mũndũ no. Hĩndĩ ĩrĩa Gatũrũme atokĩte, andũ ũhoro-inĩ wa watho marĩ kĩndũ kĩmwe, no ũhoro-inĩ wa ũrathi nĩguo magayũkanĩte. Kwarĩ Afarisayo na Asadukai. Pharisees makiuga atĩ mũndũ wakua nĩ akariũka, na acio angĩ makiuga wakua nĩ wora. Magayũkanĩte ũguo. Na ũhoro wĩgiĩ atĩ thabatũ nĩrĩ, nĩbatiĩ kũrĩa ngũrũwe, nĩbatiĩ, matiagayũkanĩte. No thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na ikundi, thĩinĩ wao nĩ kwarĩ, okorwo thĩinĩ wa Afarisayo nĩ kwarĩ, thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na gĩkundi gĩa ũkora. Tarĩu he andũ mabundithagio atĩ kũrua, atĩ wĩ mũhonoku to nginya ũrue. Rĩu andũ arĩa maroka kũnyita ũhoro makerwo to nginya marue. Gĩkundi kĩu ũguo nĩho Paũlũ aumĩte. Paũlũ Jesũ e gũkũ thĩ nĩo arĩ gĩkundi-inĩ kĩu kĩa andũ arĩa mabundithagia andũ matikarue, no athiĩ akĩhonoka. Hau nĩ tũrĩaria o kahora. Rĩu rĩ, kiuga nĩ ahonoka, ti akĩhonoka, kiuga nĩ ahonoka gĩthiĩ Damascus. Rĩu rĩ, koguo ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kwamba kũmenya nĩ kĩhoto, kana nĩ ndĩrerethera wega ngauga nĩkĩĩ gĩtũmi twambe tũmenye mũrũ wa mũndũ no. Nĩ tondũ ona kanitha-inĩ
andå magayåkanä te kiugo Jesu no nä aninire angä makauga ndaninire angä nä aninire watho ndaninire angä makauga aninire kä rä ra kä ama aninire kä rä ra agä tigi mathani angä makauga mothe nä mathirire na kiugo mothe nä mathirire å gä kä ra tondå kiugo kä u ndamanicaga å guo andå moigaga ndamanicaga å guo nä andå manjirie gå taå maå ndå mangä mao koguo ndå wa mbere tå rabatara gå korwo tåä må rå wa må ndå nå å cio wokire nå na nä kä gä tå mi kä tå menye nginya å ndå å cio å må thä å yå ngäaria ndä Kenya må ndå akari nä må ndå no arigå tä rie ndä raria ndä taå tanyita wega må yahudi thä iniä wa årathi wa mbere å ndå å cio nä guo må giaga tå gå thoma ngucie Bibilia haha tå gå thoma å ndå å cio nä guo må giaga å ndå å cio å horo wä giä Jesu å horo wä giä gatå rå me ndwanjia kå gia må yahudi Jesu oka wambä tie kå må gia o gatene kwaga kå nyita å yå nake nå nginya atarä oka andå matianyitaga å rathi wake å rathi å rä a warathä two we nä agoka andå matigana gå taå kwo nginya oka nokire kå rä o akiaria in parable no andå arä a makuhä rä irie kå menya no arä a mamenyire umä te kwä Ngai just that na nä kä o må ndå auga we umä te kwä Ngai akairwo nä Ngai wa gå tongoria no just that hatirä å ndå å ngä å hatirä å ngä å ramenya å horo å mwä giä akoria niä ndä å må ndå agacokia na å ndå wa kuonania atä aumä te igå rå na å ndå wa kuonania aumä te igå rå nä okamuga we nä må itirie maguta wa Ngai kuga nä wä Mesia kauga atä nä roho wa gå tongoria rä u icio nä point iria andå marå gamaga nacio cia kuonania atä å cio nä we no Mesia nä må rå wa Daudi no rä u point icio igathe rä u nä cio ihå thä kaga nä tondå Jesu gatå rå me abataraga tu aumä te igå rå na kå aumä te igå rå nä na njä ra nyingä må no nyita wega kuma tene o enyewe matiataå kirwo we mwenyewe no nginya kuma å rathi-inä atanoka mä aka 400 atanoka o enyewe nä matå rä te marigä two nginya må nabii å gwä two Malaki akä andä ka ciugo ici nyita wega atä rä rä nä Malaki 3:1 atä rä rä nä ngå tå ma må rekio wakwa nake athondekithä rie kä ng'aratua gä akwa nake Mwathani å cio må tå ire må ragä rä ria nä akaguthå ka na ihenya atonye hekarå-inä yake thä inä å yå wa gå thondeka kä ng'aratua nä tå nä Johana må batithania å yå wa kå guthå ka na ihenya aingä re hekarå nä kuga atä rä rä Johana oka immediately he wokire å cio no nä gatå rå me he rä twa aheo å rä a må tå raga må ragä rä ria gatigwetwo Malaki 3 å rä a må tå raga må ragä rä ria na ndarä oka å menye rä nä ibuku rä a Malaki andå acio nä matå raga marigagwo å yå no magatå ra nake å yå no kwa må hiano gå kä rathwo gå kä rwo kuma thakame-inä ya Daudi kuma gä thukä-inä kä a Jesii nä hakauma må ri nä gå kauma karå honge kuma mä ri-inä wacoka gå ikaranga Isaya akauga atä rä rä må irä tu nä akagä a mwana na nä kä ama ndanamå tarä ngauga kä ama å horo wä giä kä ama Ngai arehaga å ndå impossible koguo waigua må irä tu nä akagä a mwana ndå gecirie atä rä u nä tå ke twarä rie å horo wä giä atä må irä tu
ukomirwo nake kihuthire ciugo icio ndwecirie nundu tocio tondu ha turandiria uhoro wigie kiama ni kuga atiriri mundu ucio ndegukorwo emuhutie tondu gutiri urathi ungiheano possible yani undu wa kawaida tukuheana urathi taru muiritu ati ungiona ati mundu atuge ni ahika wigue mundu anjia kuga ati ngai aranjira ni mukugia kana riu ni bangire ucindwe niki kiu riu ndikana kwa muhiano ati hena andu eri hena Kamau na Njoroge marugamite giti fulani kanjia kuga ati ngai arauga ni Kamau ai no thiini wa andu acio eri no nginya umwe ikarire no nginya riu ngai angienda kurehe urathi arehaga urathi impossible akauga ni Maina na Maina ndari hakuhi na igiti kiu na ndararwirira no akauga mundu uria njagurite na mundu uria ukarehe kihonia ni Maina uyu niguo ngai arehaga urathi wake o ta uria Daudi eruru-ini athire gwethwo tondu niyo gathamaka na niyo kahota Goliath korwo tiwe korwo kwari thiini wa andu aya aria mari mbara-ini korwo ari umwe wao me mbara-ini korwo ni umwe wao ari ahotane mbara ngai ndangiatumire munabii tikuga ni ng'ania ngai angiaingirire meciria-ini ma mundu umwe o ainamirire we kahiga amuguthe ndabataraga kurehe urathi ni tondu already andu aya me urathi-ini na already merĩci-ini ya kuraga mundu uyu na ni kuigaine atiriri mundu uyu kuga ni akue no nginya oragwo ni umwe wao hatiri undu ungi no nginya oragwo ni umwe wao no riu atiriri thiini wa andu aria othe mari kiharo-ini gutiri ungioragire Goliath tiga o kamundu kamwe karithagia hau niho Daudi arokira koguo ngai akirehe urathi arehaga from impossible to possible ndikana turanyitana o ta uria kurari na hau thutha uhoro wigie uthamaki uyu uhoro wigie kunina uthamaki wa Roma na ni ihinda rikinyite ngianirira uguo ngiguiga ngina kuria mari ni ihinda rikinyite ria kunina na ni kwambia Kenya guthie thi yothe uhoro wigie gwitikirio riu no tuthie ugikorwo ugikinya 2020 uhoro ucio ugikorwo ugikinya 2020 wakorwo ugikinya hindi iyo na andu magikorwo ati mangiheo uhoro no moime no riu kuheana uhoro ucio ngai ni murakiona na ngai ni ahariirie kuhanda uthamaki na munyite wega haha kwa sainyu muraigua rũthiomi rũu ndĩraria naruo ngai ni ahariirie kuhanda uthamaki tiga ni nyũmba ĩno itũ na kanitha tiga ni nyũmba ĩno itũ na kanitha magitia mundu fulani na hinya ngina ngai akiuga kimuoyei ndagĩka cigana ũna mwĩonere nigetha urathi ukinyanire atiriri twa ngai arehaga uthamaki kana oka kuhonokia andu riria metikira gukaya riria andu makaya niguo mokaga kuhonokio riu ukianjia gukirwo ukianjia gukianirirwo ng'ania ni arayo ni urendekana ni ngai ng'ania ni urendekana ni ngai ng'ania iti ng'ania urendekana ni arogi ng'ania ngai urendekana ni ngai ni munabii wa ngai kiuga okay no ngai ni ahariirie thiini wa andu aria marugamite hatire mundu ngai endaga atuike muthamaki wa gucokia uthamaki wa thayo no riu tanyita wega andu makiarahuka makiorota ng'ania makiuga ngai tuhe ng'ania handu tuhoya muthamaki tukihoya ng'ania tukiuga ati turenda ng'ania riu muthe uyu tugereire twiha twi thina-ini
no nigetha urathio hinge njokere ringi nigetha urathio hinge ati tukae tuherithio tukae twakaya uthamaki wingire na ni hathiete wega muno twathi na mbere uguo horo wathi na mbere uguo uthamaki uyu wiho ndungikinya muthia uthamaki uyu wiho twetikira gukai nunyite wega twetikira gukaira Ngai twetikira gukaira Ngai ni gucokia uthamaki wake riu ri ukirehwo ati ni ng'ania na Ngai ndarehaga urathi githemba kiu arehaga from impossible to possible Ngai ni haririe kuruta mundu githaka acokie uthamaki wake guku thi no riu atiriri urathi uyu tu wa riua urathi uyu tu wa miti urathi uyu tu wa nyamu ni wa andu na no nginya andu manyitanire nigetha uthamaki uke otoria hindi ya Danieli ekire mathabu akiuga riu ihinda ni rikinyite ria kuma na andu magitikira kuma riu kuma thaa ici ni atia kuma thaa ici gwa uthamaki wa nduma ni gucoka wathani-ini wa Ngai tungicoka wathani-ini wa Ngai tutirabatara thirikari o yothe tutirabatara kindu tutirabatara kuoyerwo mucinga tutirabatara kuoyerwo na thimbu tondu ni uthamaki wa Ngai coke ha thutha riu ri kurathitwo ni gukoima mundu kuma mirini wacoka Isaya akaratha akoiga he mundu ugaciarwo ni muiritu ayundi maigua uguo makaigua nake ucio nu nake riu nikio hererwo atiriri riu na mutaukwo wega munyite wega Maraki ni urandika ndari Jesu hindi o gaturume ndari aroka kiugo gitiri giratwika mundu otioke gituranie na andu Mariamu ndari araya kana ni miaka mingi thutha yani mbere yo gutari kura aroka miaka mingi Maraki ni urandika na Maraki arakiandika arandika a past tense ati uria muragiriria koguo yani past continuous tense ni gocieta gukana githungu nikio rire undu yani undu uria uhanikite na ni urathie na mbere uria moragiriria yani ni moragia who is this diga thoma Biblia ya githungu moragiriria menda kumenya nake ucio nu ucio moragiriria niwe waiguthukire na ihenya akiingira hekalu no riu ri andu matigana gutauko nginya umuthi tunyite wega kiu nikio kiroka gitumi kire kiroka ngauga atiriri na ni urathi tubatie kwamba kumenya uyu nu Ayahudi ni moi ni okire no matiwe nu na ni moi eho nyite wega thiini wa urathi ni moi uyu muru wa Ngai eho gaturume Yeshua eho thiini wa urathi eho no matiwe roro yake nio menda kumenya watho moga ni moi watho menaguo no matiwe roro ya Yehoshua na nikio uhoro wigie kuma Kenya okorwo rauga ni ugutwara revival kana iyo nigetha andu matigatukanirwo uhoro wigie great revival niki andu matigakorwo me 50-50 ni iriku kana ni wa mbere number 1 kuhonia Muyahudi wambe ugie Jesu nu na ndukauge Jesu ni uria ndukerethera Jesu toria twabundithirio ni muthungu kana endera injiri yokire uria yatubundithirie ndugakorwo ugerete kairia kau tondu urendekana uhonie kironda kiria gitura kironda kia ndira kiria ki gatagati wa Messianic na Judaism kironda kiu uguo ni muru wa mundu nu
Who is this? Who is this? Who is Yehoshua? Kiu nigio kironda kiria kinene muno. No gikio na riu mundu ngiuma Kenya, muhunjia ni uma Kenya, agathii kuhunjia na kuo kauga ati ni ngiwe Jesu. No umenye atiriri, worio ciuria, riria ugukinya urio ciuria, ciigie cimwigie. Kajia kuona andi atu acio matire roho matiranyita. Na ti kunyita mataranyita, niyo tarerethera. Tondu mena kihoto gia ciuria iria marakuria. Ukorio, ithuĩ tugaga Mesia ndagakua. Ithuĩ tugaga Mesia oka ndagakua. We wathie kumera niwe Mesia. Makwira ithuĩ tugaga Mesia ndagakua. Kinyite maundu mangi meragwo ni ahunjia. Ati agicokire akiriuka, ukaigua kwerwo uguo. Yes, agitoririe gikuo. Haiya, kakwi mundu utakariuka niguo njurie. He mundu utagatoria gikuo. He mundu utagatoria gikuo. Koguo uspecial wake wiha. Uspecial wa gaturume wiha. Oko tukirora thiini wa uhoro wigie gikuo i. Uspecial wake wiha. Oni akua. Lazaro ni akua ni ariuka. Ndanacoka gutura, ndanatura. Jezamana ni macemania na Musa na Elija. Ni atukutira ugatiri Ngai etagukaigwa Ibrahimu na Isaka na Jakubu na ndetanagio na andu aria makuite, ndetanagio na aria me muoyo. Koguo niguo andu ni mariukaga. Ndagwire andu ni makariuka, andu ni mariukaga, akiuga uguo. Niguo angikorwo andu ni mariukaga i, we ni special ko twarigithania no rathio rauga atiriri, ndaga Mesia ndagakua. Urathio kiugo uguo ndwamenya ni kuri gukua na kuriuka. Urathi ndwamenyaga ati mundu no akue ariuke, kana mundu akua ni akariuka. Riu gukirwo ati Mesia ndagakua. Ona tume na kuu uguo, tume thiini wa urathi, tuthii Johana 12 34. Riria heanaga uhoro makimuria atiriri, ithuĩ tuthomaga watho-ini ati Mesia ndagakua. Muru wa mundu nu amerire utheri we ni utigairie ihinda inyinyi ria guikara na inyuĩ, gendai riu muri na utheri. Akiratha hau ni kuratha ratha, nduma ni iroka, nduma ni iroka. Angikorwo ni aratha nduma ni iroka i, nduma ino ni iriku? Tondu thiini wa injiri hatiri andu tutaraga nduma tene yokire. Koguo i injiri ya tukihunjagia igagikorwo i suspect number 1 ukorwo ni yo nduma iria yarathirwo. Nyita wega. Uhoro uyu nigetha andu manyite uhoro wigie tugicokia nigetha mundu ndakoige ati tukiri sawa. Tugiuka kwerethera muru wa mundu nu, gaturume nu, uyu nu, andu mambe manyite kiugo giki. Tumepotea sisi wote. Turite ithuo na tinau. Tukerwo atiriri, chance ndurerwo ni turite, riu wikare hau uguo. Chance igakorwo iho ya gucoka. Na kura kiugo kura ni kuma watho-ini. Tunyitane wega. Kiugo kura ni kuma watho-ini. Koguo ni tumite watho-ini. Na riu tuma watho-ini tukorwo tugikindirwo na maguru. Watho no wathire. Koguo tugakorwo turathie tuikurukite biu. Tugathie tuthiite, yani turathie turite biu. Nyandu nguthomera ibuku ria Daniel. Daniel 7. Thome kwanjia 21. Roiga atia? Na ngiroragira ni Daniel akirorera, ndonire rutharikiire andu aria matiaine no ria iguru muno, andu aria matiaine nao na Ngai mumbi wa thi na iguru niwe uria wi iguru muno, na rukimatoria ati Daniel arorete onire ruhia rwarahuka rugitharikira aria matiine no ria wi iguru muno,
rukimatoria tunyitane wega onire rutharikiire aria matĩine na uria wi iguru muno rukamatoria ruramatoria nginya ri tunyite wega o nginya until o nginya riria uria utoire ho kuma o tene ati aria matĩine na uria wi iguru muno rukamatoria o nginya riria uria utoire ho kuma o tene okire agigituira aria matĩaine na uria wi iguru muno andu ni au ni aria matĩaine na uria wi iguru muno tira andu maugua ati thini tutianite na Kristo icio ni indo cianyu riu aria maratuirwo ni andu Danieli arameta aria matĩaine na uria wi iguru muno na mutui cira eho na mutui cira ti ucio wi iguru muno na uria utoire ho kuma o tene njokera ringi na ngĩroragira ndonire rutharikiire aria matĩine na uria wi iguru muno rukimatoria o nginya riria uria utoire ho kuma o tene okire agigituira aria matĩaine na uria wi iguru muno ituiro ria kihoto na gwikinya atiri ati acio matĩaine nake makigwatira uthamaki ucio utuike wao acio matĩaine na uria wi iguru muno makigwatira uthamaki ucio utuike wao nake akiuga riu ni urathi undu uria ndirenda tunyitane atiriri kuringana na urathi thino ni yari yure thino yari yure aria matĩaine na Ngai mari more koguo gukorwo urite ndukambe guthituka uguo niguo kwari na Ngai ni agoka kuhinga na Ngai agoka kuhingura murango Ngai akaheana chance ya andu ya gucokia ya gucoka mukahe andu makaheo chance ya gucoka uhoro-ini andu aria matĩaine na uria wi iguru muno ni mari mahotwo nginyagia uria utoire ho kuma o tene uyu utoire ho kuma o tene riu ni kiugo nginya hindi iria uhoro wa uria utoire ho kuma o tene ni ma niwe uhoro wa Ngai etagwo uguo tondu Ngai ehitaga akiugaga o tore ndura muoyo no kiugo giakwa gigutura muoyo koguo kiugo giake ni kioma na nikio kiroka gutua cira koguo uhoro wa ma nginya riria ugoka na uhoro wa ma ni watho kirira giaku nakio ni kio uhoro wa ma 17:17 kuya Johana kirira ni kioma nginya riria kirira kia Ngai gigacoka guku thi kirira kiu gigicoka gigakora ithuothe turite iguthoma ibuku rigi o uguo nigetha andu mamenyite wega wa mbere ngiuga ati ni turite ti funjo kana asa kana maundu kwigirira asa urathi noguo uigite tugakorwo ithuothe turite riu tukakiheo chance ya gucoka nyambe thome message haha ati roiga thayo kuma ndanjia guthikiriria urutani waku ni ndaremirwo guthoma marua ma Paulo ndakinyite Galatia New Testament kwanjia Mathayo kwanja ungithikiriria wega riu nuonaga wathoma ukanjia kurigwo aya hari handikio ni ithuĩ tutonaga thengio muno inyuĩ turanyitanĩra na inyuĩ nĩ ndĩramuona inyuothe Jane Kibe the trumpet sound mwana wa Nyambura Rehab Florence James Longo Nedmas Mwangi David Masharia Mary Nyaga wĩ thayũ Salome Nyambura
Salome Nyambura from Thima. Patrick. Joyce Wajiro. Hannah. Kaga thayo maneo kihonia gutire ngaja ona hanini. Maneo kihonia na atiri undu ungi. Na undu ucio ona guka agikorwo gukorwo matio kihonia riu no Ngai okire we mwenyewe oke auge ni atigire gutuika ni kihonia. Thayo ndatinda njetereire githomo kia Thabato. Thayo ni ngatho kuri Mutumbi. Thengio muno. Duncan Mugwe. Thayo ni ngatho muno. Tugithie na mbere thikiriria urathi uroiga ni tugakorwo turite na nikio mundu araheo chance ya kuma irima riria riothe ari bata mundu oima ndagacoke ringi. Wauma irima ndugetikire gucoka irima ringi. Unyite uhoro na ukorwo ukiurumirira, ukorwo ukirumirira kirira kia Ngai. Na mundu anjia kurumirira kirira kia Ngai ndagecirie ati ararumirira agakua kiriria tugakua. Kiriria gatuge aca ihinda ni rikinyite kuma 2020 mundu angithikiriria kirira anyite ahingie uhoro uria mwathane wega. Uhoro wigie gikuo ni mabatie gukorwo ni merigana kuma au ucio ru acio nio marathirwo he andu matagacama gikuo. Ndibakagua tigi atigina riu njira mundu agite gucama gikuo niki kingi undu tungiguo tutige mutwa wana tage tatuthie na mbere na andu mekage manyite uhoro ugoya uhoro to uyu ugashare ugashira ucio ungi nigetha tuharakishe tuingire uthamaki tungaurega tuthamaki yani tungaure uthamaki uyu wangi wangi thikiriria kuguriri 13 igwa atiriri koja ithano nayo ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero na irumi cia kuruma Ngai. Riu ni ruhia ruria hari uguo riturona haria Danieli akugaga na ikiheo rutha yathane mieri 42 mieri ino 42 irathira 2020 au no ne jambo rio kwenda tunyite tutare ni tugutara ikiheo rutha yathane mieri 42 na ndikoragwo mieri 42 njuge njugo icio mundingi mundu anjie kundumira ati vasi ati Bible yake roiga thiini wa urathi ubatie ihinda rimwe mahinda meri na nuthu ya ihinda niyo mataura makauga 42 months. Tini kugeria gutwerethera no amerire matwerethere mundu agithukia ni ihinda rimwe mahinda meri na nuthu ya ihinda magoka mahinda matatu na nuthu. Nayo ikiheo kanua karagia maundu ma mwigerero. Koguo haha ni turona he kanua kari aragia unyita wega haha he kanua kari aragia ndeto cia mwigerero. Ndeto cia mwigerero ni ndeto iria itatwaranite na watho kana indo kana ndeto ciake we mwenyewe. Ndeto ciake nicio ndeto cia mwigerero na uguo tugithoma uguo andu mundu uracanduka narua niramenya he mundu aragia koiga ni nie ndiroiga ha ti mwathani. Akiheo kanua ka mwigerero gakwaria ndeto cia mwigerero ona na irumi cia kuruma Ngai. Athano wathirire kiu ni kuruma Ngai. Na ikiheo rutha yathanage mieri 42 igitumura kanua kayo irume Ngai. Aya ti irume Ngai irumage continuous irumage Ngai irumage ritwa riake cio ni uhoro ona giikaro giake
na nikio aria maturaga iguru. Ningi igitikirio irutire andu aria amure. Muhari wa mugwanja kuguririo 13 muhari wa mugwanja. Ningi igitikirio irutire andu aria amure bara. Hati magaidi hati kirabu hari andu aria mangionire kamweneni mamenye uhoro no wathukio. Mundu ngiahotire kuruga mugu arugamie mathina ma mothe ahota gutwerethera tucoke njira-ini cia Ngai. Andu acio othe magikonyorwo, andu acio othe makihurwo amure bara na na mugwanja ni nguthoma ringi. Ngai anyitai haha wega. Haha niho haroka, haha giki nikio gitumi, haha niho chance ya andu othe rauma, ya andu othe, mundu wothe riu gwitikira kuigua horo ingire. Riu ingira inyuo na tubuate mitaratara. Ingirai na tuingire na murango wa kirira. Andu othe maingire. Haha niho haroka wega. Na haha niho andu maraingira. Na mundu angihuthira chance ino ni njega muno. Tucoke mathani-ini ma Ngai. Na mathani ma Ngai me thina uriku. Ndukaiye ndukorage ni mariku. Thina ni uriku. Tuthii na mbere. Tathikiria mugwanja. Kuguririo 13 mugwanja. Ningi igitikirio irutire andu aria amure bara na imahote. Ni Ngai wetikiririe na imahote na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe. Wakikuyu mupo mwikuo mihiriga yothe ona iruka ciothe ona miario yothe ona nduriri ciothe na andu othe aria matoire guku thi na andu othe aria matoire guku thi ni kuminamirira makaminamirira mamihoe. Mundu o wothe ni atandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo ria gaturume karia gatoire ge gathinje gwata riria thi yambiriirie kumbwo. Okorwo kwi mundu uri na gutu kuigua ni akiigue. Koguo thino igakorwo yurite. Revival igiuka thi ni urite. Uhoro wigie watho ugiuka gucokio thi igakorwo yurite. Nituranyitana. Koguo ti bara tubatie tiga ngiuka kuga tubuate kirira kia Ngai tia kunjikiria ba tia guikia ngundine kuria ri ikia kuria andu aria moigaga kana ikia kuria aria mararegana. Tondu ngiuka kuga ati tubuate kirira kia Ngai, kirira kiu gwa mbere tini ndoka nakio. Kirira giki ni gucokera ndiracokera. Ni gucokia. Nitucoke kirira-ini kia Ngai. Nitucoke hari uria Ngai athanite. Twikage uria Ngai athanite. Undu ucio Ngai athanite tini ndoka naguo. Tini ndoka naguo ona hanini. Na riu hagakorwo akiri na thina. Thengio muno. Thayo Isaya Andrew na Kathy B ni ndiramuona mwena uria ungi. Thayo riu ri na ngwihoka ni turanyitanira wega. Koguo tukona undu uria ngugitaragiria ni ati ithuothe ni turite ni thi icoke haria ibatie. Ithuothe ni turite ni tuorire thino ni yorire. Ngiuka kuheana uhoro wigie watho niki ndokire ngiuga ithuothe ni turite
nĩ tũcoke maathani-inĩ ma Ngai, nĩ tũcoke nĩgetha bũrũri ũhone. Na tondũ maũndũ na rĩu kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai akĩheanĩte, gathũrima kĩrĩa no nginya rĩu mũndũ agĩthũrime akorora nĩkĩ, kana nginya Ngai agũteithia gũkũhe anja, nĩkĩ gĩtũmaga ũhoro ũyũ wa maathani ma Ngai, ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai ndũgabuatwo. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkomeire nĩ ũndũ ũcio tũrageria ndĩragweta kana ndageria kũgweta o hanini mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ wa mũndũ nũ, ũndũ ũcio nĩguo ũnyitĩrĩire, ũndũ ũcio nĩguo ũnyitĩrĩire na kiro, atĩ Jesũ nũ. Tũngĩmenya Jesũ nũ hau nĩho tũrendekana tũmenye augire atĩa, okĩte na rengo ĩrĩkũ, nĩ wakĩ, nĩgetha tũhingie atĩrĩrĩ, arĩa moragĩrĩria arĩa mekaga atĩa, ũrĩa tũraga ũragĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũyahudi, na ũrathiĩ ũgatũra na ũrathiĩ ũkoiga ũguo atĩ nĩ oragĩrĩrio, yani nĩ moragia ũhoro wĩgiĩ ũmwĩgiĩ. Twamenya ũcio nũ, coke tũingĩre cindano ya kerĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩrĩ thahu. Cindano ici nĩho kĩhonia kĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nũ, kĩrĩ thahu nĩkĩ. Maũndũ macio merĩ wamenya, gũtirĩ hĩndĩ ũkahĩngĩcĩka thĩinĩ wa thĩ. Na already wamenya maũndũ macio merĩ, wĩtĩkĩra kũmabuata, mũndũ ũcio we nĩwe ũrerwo nĩ kũguũrĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩa mbere, nĩ ũtoretie gĩkuũ gĩa kerĩ, ona kĩa mbere ndwagĩtoria. Gĩkuũ gĩa kerĩ nĩ judgment ĩrĩa ĩngĩ, final judgment ĩrĩa ĩgekwo after mĩaka ngiri, already we nĩ ũhĩtũkĩte, tondũ we nĩwe ũgũtuĩka kĩonereria atĩ nĩma Ngai ndarĩ na mahĩtia, ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩtirie, ithuĩ nĩ ithuĩ twaumire watho-inĩ wake, na nĩ twathoma wega, na nĩ tũgũthoma, tũgĩcoka nĩ tũgũthoma mabuku maingĩ mũno ma kuonania nĩ tũrĩte ithuothe, na nĩguo kwarĩ, ithuĩ twarĩ tũre, no nĩ tũcoke. Koguo tiga kũigua biringi ya kuga rĩu nĩ tũcoke, wanjie kuga kaĩ tũrĩte rĩu hau nĩho thĩna ũgũkĩra. Ithuothe wambe ũnyite wega kũringana nginya na ũrathi, nĩ twarĩ nginya ũrathi tũcoke Ũgĩkũyũ-inĩ, ũrathi wa Ũgĩkũyũ kaĩ ciana nĩ igacokia kĩ, kaĩ iracokia kĩ, atĩ nginya mathingira kĩ nĩ magacoka, mathingira ti tũnyũmba tũu twa raũndi, kaĩ ona ũrathi ũcio wa Ũgĩkũyũ toguo ũroiga atĩ thĩinĩ wa ciana iria cianakorwo kuo Ũgĩkũyũ-inĩ, toguo maroiga atĩ nĩ tũgakorwo tũrĩte, no nĩ tũgacokio thingu. Kuga gũcokio thingu nĩ kuga tũma na ũthingu, kana tũtiuma naguo, nĩ kuga tũtiuma naguo. Koguo ũrathi wothe ũronania nĩ tũgakorwo tũrĩte tũcoke. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũra irima rĩrĩ wingĩre rĩrĩ, ũcio nĩguo thĩna. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, wambe ũtaũkwo o hau wambe ũtaũkwo ũrĩte na njĩra ĩrĩkũ, na ndauga kũũra nĩ kuma watho-inĩ, wambe wĩikare thĩ, wambe menye atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njũrĩte na nĩma nĩ njũrĩte, nĩ watho ũrĩkũ itabuataga, nĩ maathani marĩkũ itabuataga. Maathani nĩ 10 thĩinĩ wa ihengere igĩrĩ, 4 na 6, nĩ rĩrĩkũ ũtabuataga thĩinĩ wa kĩrĩra gĩa kũmerethera, nĩkĩ ũtabuataga. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ ma kĩhiko marĩa Ngai agũka factory reset, maũndũ macio marĩa mothe megũthondekwo, tondũ ithuothe nĩ tũrĩte. Chance, yani chance ta ĩno, chance njega atĩ mũndũ wothe ahonoke. Kando na injiri ũrĩa unjĩge atĩ tũgoka ithuothe angĩ tũtwarwo matu-inĩ, angĩ marithie gũkũ thĩ, anga mathiĩ kĩ. Kando na ũguo andũ othe makaheo chance tũcoke kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai. Na kaĩ ũguo no taguo tũikaraga tũkĩraga andũ tũcoke kĩrĩra-inĩ, tũcoke maathani-inĩ, ũrathi ũkĩhinge, bata andũ matũigue, ũrathi ũkĩhinge, ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu, andũ meragwo tũingĩre thabina. Thabina ya thaa ici ũguo ĩrĩa andũ marendwo maingĩre, nĩ gũcoka kĩrĩra-inĩ o ũguo tu, coka watho-inĩ wa Ngai o ũguo tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrendekana.
Wandu ra ndocoke kirira-ini ati uthie kwangania o kuu uri wikaraga ku o kuu uri o kuu wikaraga anja gubuata mathani ma Ngai na bururi ni ukuhona kuma wi hau uri na ni ndi haria ndi ithuothe tucoke mathani-ini ma Ngai na bururi ni ukuhona nitugucokereria twerethere nigetha andu makamba makanyita kungiuka kuga andu tucoke andu makamenya nima niturite ka tutiurite tuke tuthome marima maria mothe turi tucoka tuke tuone marima maria mothe turi na oho njikarite haha thi njuge atiriri ngianirira thi yothe kinjiguaga undu wothe mundu wothe arabatara mundu wothe ukwenda gucoka gutiri mundu ukwaga kihonia gutiri mundu ukwaga kihonia anya nira njuge ngina atumia ikaingi matinyita hatho ndinyita horo wa igio watho mendaga kera mutumia ngena mundu wanja kehuthire ritwa mundu wanja ngena mundu wanja uranyita horo wa watho Ngai kwenda Ngai tondu kaingi arume nio matenyeraga kuigua uhoro wigio watho koguo ngitiri ha muthenya wa umuthi ndimwire thayo na mundu angikorwo na kiuria ni njikira namba hau ya thimu ngetha ciuria iria mucio munjuragia nicio citumite njoke haha njerethere na kinyi kana hene uhoro gitau ciuria nicio itumite koguo mundu ndakaigue thina akinjuria ciuria ndiricokaga ngoka ha ngacicokia wega kahora na twagikorwo tuthiite o wega namba yakwa ya thimu niyo namba niyo 0705 560 757 tugicokia uhoro wa Ngai tugiuka tukonirira ha nenda-ini atoho tugacoka tukoya ngari tukaumagara twathi kuheana uhoro ruru rurakia tuicemania na andu mena ya Kabath Vukia na miena yo yothe ugu nitukorwo tugiuka tugibundithania uhoro wigie Great Revival tugibundithania uhoro wigie watho gucokera wathani wa Ngai ni tondu ithuothe nituorio nigetha tucoke njira-ini bururi uhone ucio niyo jukumu itu ucio niguo wira uria turaruta ithenya-ini unyite wega Ngai ni ubatie gukorwo akiariria uhoro wigie wa mathani guku thi no ithenya-ini riu uguo agatuhe wira ucio tondu Ngai ni augire ndagoka kwaria na andu ringi ngiagituhe ithenya riu agagituhe kana agatuhe tukarugamanya ithenya-ini riu tucokie watho wa Ngai nigetha bururi uhone tucokie o haria heritwo ati Deuteronomy 18 gucokerithia mathani nigetha gukoneka maundu maria maringaine na maria mwetirie Ngai kuria Herobu uguo iroiga nigetha kuonekane nikio turathie tukiheanaga uhoro thayo woneke na ni thayo kuna ti thayo wa kuiyugithia ati ni thayo na hindi iyo ni ndarire hindi iyo ndi murwaru njugage ni thayo kana riu hau uguo aria arwaru ni moige ni ahonu maundu macio mothe makorwo magikinya muthia njuge ni ngatho muno kwi mutumbi ni gutuhe kahinda gaka twakorwo tugitwarana o wega we urathikiria we uranyita no hakikice ni waruta uteithio waku na njira ya gucia roe video vikirie mundu ucio ungi nigetha uhoro ukorwo ugikinyira mundu ucio no cio ungi ona kana uteithio ungi wothe ugakorwo wi mwitikiriku nigetha uhoro wigie watho ukorwo ugithie na mbere kana uhoro wigie gucokia wathani wa Ngai ukorwo ugithie na mbere Kenya kuma kwi Mugikuyu uthi gwi kabira ici ingi guthie thi yothe na bururi wothe uhone tuage ithuothe tugage ni thayo
ona tukigeithania tugeithanagie ngeithi cia thayo. Tuge thayo thayo, mugie na ihinda rĩega na nĩ muona mwetikira gwathĩka. Thayo thayo.